The late Mzee Mwai Kibaki, a brilliant economist and the best president ever. President Mwai Kibaki, an outstanding economist. And the reason why the people of Kenya voted out Mwai Kibaki was partly because his government had not lived up to the expectations of the people. And the closest person to Kibaki is none other than Honorable William Samoei Arap Ruto. Higane joru gukira ginya moragani. Na muthogo akiuga hypocrites are worse than murderers. Motigaire president wa gatatu Mwai wa Kibaki umothe agiukira. Ona higa ireira mukumia agicieta mavia kuku nyinyi ni undu wa guturwo. Ndeto Cararuku na Hehe wa Baria. Berebere muthuri uyu wa fata president wa gatatu bururi wa Kenya arohuruka uhoro na pole cia mwanya kuri andu a nyumba yake na a Kenya aria maramwendete na matare no hinga. No jitikiria jari hanini cia hinga iria irarira gukira nginya aria makwireirwo iria irathie kiugaga wega wa Kibaki o twi wega mamwendagira nginya gikuo mbere ya ihinda riake gukinya. Kuruta Moi wathani-ini gutiari undu muhuthu ona hanini. Ni bara yaruirwo na mwiri na thakame ni njorua cia Multiparty itongoretio ni Matiba, Rufia, Kibaki, Jaramogi na Ngeigi aria manyaririrwo magietha kihoto kia Kenya makirwirira wathani wina waragania na kunina utongoria wa kuigioterwo. Giki nikio kiari gitumi kia Moi guthondeka gikundi kia nyanake kiria gietagwo YK92 kiria giatindikanire na njamba ici na makimanyarira nginyagia aria angi makigerwo ngero. Mahinda-ini mau Kibaki ahitagwo ta muici nio na kwi hindi endire kuragirwo kure Rift Valley ni nyanake icio riria macinire ngari yake no akihota gwithara. Kuu Rift Valley uria watongoragia gikundi giki tiungi ni Deputy President William Ruto uria wahetwo jaguti ya dio Tiregathi wa Gachagua na riu mararia cia Kibaki ugeciria mararuta ndeto icio ngoro no miromo marahuthira. Ruto ndari anyita Moi wa Kibaki baru kuona aturaga na Moi na nikio niwe wari muhari wa mbere mwaka wa 2007 kugerithia gikuyu ngero Rift Valley ni undu wa kiugo Kibaki. Ngwirana kia baba mwathani ngwirana. Oi Ngai wa kiririkano tutariganagirwo ni maundu. Aria mahurirwo matire mariganirwo uria meragwo ati macokio thaya gwa Kibaki na ithuothe nitwe macungiriro ma ngero icio. Minister wa mbere kufutwo ni undu wa ungumania thirikari-ini ya Kibaki ari William Samoei Arap Ruto uria wanyitetwo na ciiko nyingi cia ungumania kuma kwendia mbembe cia andu ahotu nginya kuiya migunda ya thirikari atari na thoni kana rukobe. Ona riria Kibaki anyitanire na a Kenya nigetha bururi uge na gatiba njeru, Ruto nowe watongoririe mwaho wa kumihura na kwaria matuhuhuma megie o nigetha ahurithie Kibaki. Riria Ruto arathia kiugaga arenda gucokia bururi hare wari hindi ya Kibaki ni maheni maumiruta ngwaci tondu ona thutha wa thiriti ake kunyitwo na cieko cia ngukumio niwe uthiaga kiugaga ni kuonerwo maronerwo. Kibaki oya wathani ni erire a Kenya metekire kuriha igoti nigetha bururi wirugamie na igoti ria bururi rikiambia kugia mbeca ciekire maundu manene muno. Umuthi uyu Ruto athiururukaga kiraga thiriti yake matikarihe magoti akiugaga ni kuonerwo maronerwo ni thirikari. Kibaki ndari ekotetu wa guthutukania itonga na thini undu uria Ruto akoragwo ahinyetie makiria o akimenyaga wega atongetio na indo cia muingi. Bara ya kuhurithania Mugikuyu na uria ungi irarehirwo ni Ruto maundu maria Kibaki atangiendire kuigua. Rigathi wa Gachagua athiaga akiugaga uria marenda thirikari ya Ruto ihane ta ya Kibaki uhinga munene kuona uyu niwe wahuthagirwo ni Moi kumunyarira na gutungia Gikuyu ruo ruingi bara-ini ya 92 na 97. Aikari a Molo mamuiguaga magethithimukwo maririkana ngero iria matungirio ni Rigathi wa Gachagua.
Kibaki athiaga kuo agaita maithori ona ati no Mugikuyu urahuthirwo gutungia Mugikuyu wake ruo na tondu andu a Nyeri matirio hinga ni maugaga uri Rigathi atari anyita mbaru Moi wa Kibaki na riu Rigathi uyu ni worauga mbu akarira na akagirika kuri andu aria angi othe. Kibaki aroikaine ta the gentleman of Kenyan politics. Siasa ciena mitugo. Aya marathi makiugaga uria mahanaine nake kimitugo. Mitugo yao ihana thĩ na iguru. Mundu ta Rigathi gutire kiugo githe nginyagia iria itamukagwo atangita nginya muthamaki wa bururi uyu ni undu wa kwaga iteo. Aingĩ maracakaya Kibaki muno no mamwĩtaga ciugo nditu makauga nĩ kĩguoya na makamwĩra ainuke ndateithĩtie bũrũri ona hanini. No marehaga nyĩmbo itungo cia kũmunyũrũria na makauga ndendete gĩkũyũ gĩake. Ateti nĩ mekwenda mamenye a Kenya nĩ andũ agi na nginya mahinda-inĩ maya nĩ moĩ ma na maheni. Andũ a kũgucia kamũrĩngĩti ga Kibaki mehumbĩre nĩ moĩkaine na no andũ a gũkama na thara wene. Akorwo ndwanyitaga Kibaki mbaru muoyo ona rĩu tiga gwĩtua nyakiega. Aya nĩyo ibuku rĩa Ngai rĩtaga Hinga Ici. Njĩtagwo Cega wa Baria, mũcera wa Baria maingĩri karĩa Mwangi ngaciarwo nĩ Maina na ndigũkira hinga ikĩrĩra morambu. Uria wacinĩire Wanjikũ nyũmba rũgũrũ na gĩkira ĩrĩte ndakamenyeka mwĩre Ngai ndĩgĩcaga. Ũcio wacinĩire kanitha ena ciana no nginya ngĩita ona ngĩkaica mũtĩ-inĩ yake nyũmba ndakamenyeke. Ngai nĩagatũma rũhuho rũiyũrwo mĩciĩ-inĩ aconoke.